Ndũgamano njerũ nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ka ngavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũnini wake Karo Karũgũ thutha wa Karũgũ gũthiĩ igoti-inĩ arĩ na mateta matiganĩte na gũthitanga Kahiga hamwe na thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na kũringana na maratathi marĩa wakiri wa Karũgũ Harrison Kinyanjui atwarĩte igoti-inĩ, monanĩtie atĩ hamwe na mateta make nĩ atĩ ndarĩhĩtwo mũcara wake kuma mweri wa 11 mwaka wa 2019 na atĩ nĩ agiririo kũingĩra wabici-inĩ yake kuma ihinda-inĩ oro rĩu, na ningĩ atĩ ndarĩ etwo thĩinĩ wa mĩcemanio ya ndundu ya amĩnĩsta thirikari-inĩ ya Kahiga kuma mweri wa kana mwaka wa 2019 gatagatĩ-inĩ ka mateta mangĩ. Kũringana na mĩcara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC, mũnini wa ngavana abatiĩ nĩ kũrĩhwo ciringi 510,181 na akaheo marĩhi ma njoherera marĩa mothe matukanĩrwo makoragwo arĩ nĩ ciringi 218,649, kuga atĩ mũnini wa ngavana ainũkagia ciringi 728,831 harĩ mweri. Na ona gũtuĩka cira wa Karũgũ nĩ ũrandĩkithirio ũrĩ wa naihenya igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, kĩmwe gĩa ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nĩ gĩtũmi gĩake gweterera ihinda rĩa mĩeri 23 nĩguo athiĩ igoti-inĩ. Nĩ ndĩrarigwo atĩ payroll kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire, tondũ payroll waingĩrio payroll-inĩ kũrutwo nĩ gũkoragwo na procedure ya kũruta mũndũ payroll-inĩ rĩ, arutirwo na procedure ya county government kana arutirwo na njĩra ya ngungo. Ataramu a kĩwatho maugĩte atĩ angĩkorwo no nginya mũruti wa wĩra wa kaũntĩ arutwo mũbango-inĩ wa marĩhi ma mũcara wake, nĩ kũrĩ na mũtaratara ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo na hakorwo na itũmi nginyanĩru. Rĩu gũkĩriga kana maũndũ maya nĩ mathingatirwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na kĩũria kĩngĩ arĩ nĩ kĩa ngavana we araingĩrĩra ha ndeto-inĩ ya mũcara wa Karũgũ, na hihi kana mbunge ya kaũntĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhetũkia kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũthiĩ mũcara-inĩ wa Karũgũ thĩinĩ wa bajeti ya kaũntĩ. Nĩwe ũkoragwo wĩ chief finance accounting officer, kana nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩria na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa mbeca cia kanjũ irahũthĩrwo. Karũgũ oire ũigĩrĩrĩki arĩ ta mũnini wa ngavana wa Nyĩrĩ mweri wa kana mwaka wa 2018, na nĩ gũkoretwo na thigithigi gatagatĩ gake na ngavana mĩrutĩre-inĩ ya wĩra, na ikinya rĩrĩ rĩake rĩkĩonekana ta rĩngĩkorwo na muoroto wa kĩũteti. Andũ nĩ methaga kĩndũ gĩtagwo political mileage na njĩra nyingĩ, na icio nĩ icio imwe harĩ niĩ macio nĩ maũndũ mamwe ingĩhota kũrora njĩra ĩyo namo. Maũndũ ma igoti marĩrio kĩ magoti-inĩ, na maũndũ ma gũkũ marĩrio gũkũ. Ona gũtuĩka ataramu maugĩte Karũgũ arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ, nĩ mekĩrĩire nganja kana cira wake nĩ ũkuona ũtheri, makiuga atĩ ihinda rĩrĩa araikarire rĩrarĩ iraihu mũno, na ningĩ atĩ nĩ kwarĩ na njĩra ingĩ angĩahũthĩrire gwetha kĩhoto gĩake rĩrĩa amenyire kwĩna thĩna. No ũthiĩ kwa arbitrator, magerie gwĩka arbitration mamenye mũcara waku warũgamirio nũ na warũgamirio nĩkĩ. Ona ũkorwo kwĩna unions ciĩ kũu no igũteithĩrĩrie kũbuata mũcara waku. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na wakiri wa Karũgũ Harrison Kinyanjui nĩguo kũgĩa na ũtaũku makĩria wĩgiĩ ndeto ĩno rĩtinagĩa na umithio gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ ndakuoete thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV.